Riri ni ikereka rĩa gatatu na rĩa muthia rĩa tabarĩra ya kĩgunyi kĩa wonjoria. Ha ngwĩraga twaragia ũhoro wĩgiĩ mbeca, tũgetha tũngĩhitha ũtonga witũ. Ona ingĩ tugakuonia njĩra ĩmwe ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩhũthĩra nĩgetha ũgĩe na ũtonga mũingĩ. Na nĩ njũĩ nĩkĩo nyitanagĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkũnengere ũgĩ ũyũ. Na tũkĩrĩkĩrĩria tũgakorwo tũkĩrora shares iria ithiĩte na mbere ũkorwo cikĩongerera, ithiĩte na mbere ũkorwo cikĩhotoma, na tũkamenya ũrĩa ciringi ĩrathiĩ na mbere ũkorwo ĩkĩmũrĩka na ĩrĩa ĩngĩ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mũtugo wa kwĩigagĩra mũthithũ. No ũcio nĩ ũndũ tũngĩhota gũthoma na tũtekũrikĩria thĩinĩ waguo, tondũ gũtuĩkaga atĩrĩ ũkũrũ ũrĩaga ũnini. Macio nĩmo tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, nĩ wega gũkorwo ũgĩtũũria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182. Ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya, #kĩgunyi kĩa wonjoria. Kĩũria gĩothe ũngĩenda gũtuna imwe ciĩrĩ ũkorwo kĩnjũria gũkorwo gĩcicokia nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya, wĩ mwega? Mwega. Ngwenda ũgeithie mwĩroreri wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku, ona ningĩ mwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Marĩtwa makwa nĩ Teresia Wanjirũ Gacaũ, na niĩ ngoragwo ndĩ consultant kana mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria na maũndũ megiĩ kũmenyerera mbeca. Ngoragwo na organization ĩtagwo Real Fountain Consultancy. Nĩ wega mũno, nĩ twakena mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na ikorwo hena kũndũ kũmwe tũrabatara gũtarwo nĩ kũu, ndĩ ũmwe wa mbere. Tũkĩambĩrĩria rĩ, kĩoneki gĩa kwambĩrĩria Real Fountain rĩ, kĩumire na kĩoneki gĩa kwanjĩrĩria Real Fountain rĩ, kĩaumire kuma kuona observe andũ, ngona andũ matigaga mĩthithũ na andũ aingĩ maugaga matirĩ na mbeca Kenya. Nĩ twendete kuga mũno tũtirĩ mbia, no gũtirĩ mũndũ tahutanagia na mbeca o mũthenya. No ũtonga witũ wa bũrũri nĩ mũnene mũno, ngĩona andũ nĩ maraga kĩndũ gĩtagwo financial freedom. Andũ makaga kũigua me free, makona ta mohetwo njera, no nĩ kwaga kũmenyerera kanyamũ kanini karĩa twĩna ko ngugi, tũkaga gũkamenyerera wega. Ngĩciria nĩ wega nyanjie gũtrain andũ, na nĩ nyonete ũhoro mũnene na ngona andũ magĩcenjia. Nĩ tũmathĩna ta marĩkũ wonire andũ mena mo kiuga haha ũguo nĩ hekwenda gũbatara kũingĩrĩrwo? Ndonire mathĩna ndathi gũtrain andũ gĩthomo gĩtagwo business management rĩ, ũrĩa mekũmenyerera biacara rĩ, hĩndĩ ciothe marakaya gũtirĩ mbia. No warora ledger book ya mũndũ na ũrĩa aigaga mbeca rĩ, nĩ athũkũmaga na nĩ onaga profit. No kĩrĩa atekaga rĩ, ndaroraga rũciũ. Kĩrĩa gĩothe arathũkũma gĩthiragĩra moko-inĩ. Ngĩona he bata kwanja gũbundithia andũ kũmanage mbeca, ona cingĩkorwo irĩ nini atĩa. Na nĩ mangũgĩbundithagia kinya ciana cia thukuru, o iria itathũkũmaga, kĩrĩa tũmaheaga nĩ mahotaga gwĩka saving. No ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, angĩkorwo mũndũ wothe no nginya akorwo ena kati ya gũkorwo akĩiga mbeca rĩ, gwĩciria mũndũ wothe nĩ arabata gũkorwo agĩthikĩrĩria gĩthomo gĩkĩ na njĩra njega. Gũtuĩkaga ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici kana gĩtuĩke nĩ njerũ. Ta tũtarĩrie wega na kinyi twĩre wĩra wa Real Fountain rĩ, wĩta consultancy rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ wĩ wothe? Okay, wĩra wa Real Fountain ũrĩa ngoragwo njĩkĩrĩirie ũritũ mũno rĩ, nĩ wĩra wa money management kana financial literacy, gũteithia andũ kũmanage tũbeca tũnini tũrĩa wĩnatuo na njĩra njega, ũkeigĩra kamũthithũ. Ũndũ ũngĩ twĩkaga nĩ gũteithia andũ ũhoro wa biacara, gĩthomo kĩrĩa twĩtaga business management kana na gĩthweri masomo ya biacara. Mũgathiĩ mũkarora na mwonjorithia harĩa arahata, ũrĩa areka, na makĩria mũno mbeũ njĩthĩ nĩ mendete biacara no nĩ imaremaga, koguo onao nĩ ngoretwo ngĩteithania nao mũno. Ũndũ ũngĩ twĩkaga Real Fountain, ũcio ũndũ wa kerĩ rĩu. Ũcio nĩ wa kerĩ. Wa gatatũ rĩ, I'm a counselor, I'm a professional counselor, na counselor nĩ andũ aya metagwo washauri, na gĩkũyũ tũkũmeta atĩ atarani. Nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio mũno since 2009 rĩrĩa ndakĩheirwo certificate ya counseling, na icio ciothe ithiaga ũndũ ũmwe, tondũ andũ aingĩ maratũrehera mathĩna ma mĩciĩ rĩ, tũrealizaga thĩna ũyũ wa mũthuri na mũtumia rĩ, irio itauma cumbĩ nĩ mbeca mataramanage wega. 3/4 of those problems ciumaga kũrĩ wa kũmanage tũbia wega tũrĩa tũrona. Na nĩ njũĩ tũguo mathĩna maingĩ mũno makoretwo makĩrehwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca. Na nĩ njũĩ na mũrori wakwa ora harĩa arathiĩ na mbere gũkorwo agĩtũĩra nĩ aramenya atĩ ona mathĩna mamwe maratũma ona ihiko ithiĩ na mbere gũkorwo cigĩkuo na biacara ithiĩ na mbere gũkorwo cigĩkua nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaga gũkorwo tũkĩhũthĩra mbeca. Na rĩrĩa mũrori wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra namba icio cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku, na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩcokeria kĩũria gĩaku. Nĩ wega gũtũtarĩrie nĩkĩ kĩratũma mũringĩrĩrie andũ ũhoro wĩgiĩ kũiga mũthithũ? Ũhoro wa kũiga mũthithũ nĩ ũndũ warĩ kuo
ũndũire-inĩ witũ wa Gĩkũyũ tondũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ikũmbĩ na tũkĩririkana gwa cũcũ kĩrĩa gĩothe cũcũ agetha rĩ aigaga ikũmbĩ kĩrĩa tararĩa nĩguo na twathi gwa cũcũ rĩ twathiaga tũkarĩa tugaikara wiki ng'ima twĩ ciana ta 10 nĩ tene twaciaragwo tũrĩ aingĩ rĩu mwathiĩ bamĩrĩ igĩrĩ ona no mũkorwo mwĩ twendi na cũcũ eika nĩ guoko kũmwe na mũgĩcoka Christmas yathira rĩ no mũkuona cia gũkua ũmũthĩ ũyũ nĩ tũregete tamaduni ĩyo ya gũthũkũmaga na kĩrĩa tũtarahũthĩra tũkamba kũiga nĩ ũndũ wa rũciũ koguo ũhoro wa kũiga mũthithũ rĩ nĩ ũhoro wĩ bata mũno tũwĩtaga savings na gĩthũngũ kana akiba na gĩthweri nĩ ũndũ wĩ bata mũno tondũ rũciũ rwitũ rũrĩaga kĩrĩa tũraigua ũmũthĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega gũkorwo tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ tuge ũhoro wĩgiĩ Africa ta ithuĩ twĩ ta Africa nĩ twĩ na njĩra twakorwo tũkĩhũthĩra nĩgetha gũkorwo tũkĩiga mũthithũ hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ tondũ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ ithuĩ twĩ ta Africans rĩ nĩ ngeragia kuonia andũ atĩrĩrĩ tũtige mũno gũikara ta movie iria tũrona cia gĩthũngũ kana kũgeria gũikara ta ũrĩa tuonaga movie cia Nigeria tũgerie gũikara within our means kũringana na ũhoti witũ nĩgetha wone saving rĩ as an African of today no mũhaka ũkorwo ũĩ mahũthĩro maku ũkorwo wĩna budget njega ya mahũthĩro maku na hĩndĩ ciothe rĩ kĩndũ gĩothe waani rĩ 10% ũgĩtware mwe kanitha rĩ ĩrĩa ĩngĩ wĩigĩre kamũthithũ na tũbeca tũu tũnini tũigagwo kamwe Bwana Ngũgĩ rĩ ciũkaga gũkorwo cirĩ mbeca nyingĩ mũno mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ aigĩra kamũthithũ gake ta kwa mũhiano niĩ ndĩrakorwo ngĩruta wĩra ũrĩa ngoragwo ngĩruta nĩ nyonaga mũcara hihi nĩ kũrĩ na equation ingĩhũthĩra atĩ njuge atĩ ũyũ nĩguo mũtaratara ũrĩa abatiĩ gũkorwo ngĩhũthĩra nĩgetha ngorwo ngĩsave equation ĩrĩa ũngĩhũthĩra rĩ gwĩ kĩndũ na gĩthũngũ twĩtaga saving goal kana gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũige mbeca icio kamũthithũ kau aside no wĩre lengo yangu ya kuweka akiba kila kiratũma njige mbeca ici rĩ nĩ twendete gatĩri mũno nĩ ngagũra gatĩri ĩyo nĩ gũkũhe iyo mutisha ũrĩiguaga hĩndĩ ciothe ũkĩiga kwenda kũiga mbeca na equation ino still rĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩhota kũiga savings wega rĩ nĩ gũkorwo wambe weherie hakiri-inĩ ciaku temptation cia kũhũthĩra mbeca ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũreciria ĩrĩa twĩtaga impulse buying na gĩthũngũ ĩyo nĩ ĩteithagia mũno ũngĩmeheria hakiri-inĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩigĩra kamũthithũ gaku o wega mũndũ nĩ arĩkia gũkorwo akĩona mũcara wake na nĩ akorwo akĩruta wĩra hihi o tũgũ tũkoretwo tũkĩria nĩ twahingũra tuona atĩrĩrĩ nũ ũyũ ũbatiĩ gũkorwo akĩigĩra mũthithũ rĩ nĩ ũyũ mũthithũ wagĩrĩirwo nĩ kũigwo nĩ mũndũ wothe kinya mwana na from 0 years nĩ tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ rĩu tũingĩre thĩinĩ wa families na nĩ wakorwo gĩtĩra nĩ ũkoretwo mũgĩtirĩnia andũ ũhoro wĩgiĩ ta family ũhoro wĩgiĩ kwĩga mbeca hihi mũhũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ nĩgetha gũthomithia andũ a family na bata wa gwĩka ũguo nĩkĩ families kĩrĩa twĩkaga rĩ mũno twambaga kwaria na atongoria kanitha rĩu magatwĩtĩra family couples nĩgetha tũikara thĩ na family rĩ tũkamonia mũno rĩ na makĩria ithuĩ atumia nĩ twendete kuga tũtirĩ na mbeca no circulation ĩrĩa ĩkoragwo in the hands of a woman ya mbeca rĩ ona no ahote kũiga ciringi 50 o mũthenya arabu rĩu nĩ twagĩire maũndũ digital ma kũiga mbia mbeca icio ingĩ ciga o mũthenya igana rĩ nĩ ngũcitũma bengi kana sacco na pay bill kũringana na ũrĩa tũiguithanĩirie na bengi ĩyo nĩyo saving ĩmwe tũkoretwo tũkĩhimiza o family o ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩkũraga na mĩaka rĩ mahitaji ma family nĩ mathiaga makĩingĩhaga na ithuĩ tũrĩ ta aciari rĩ aciari aitũ nĩ gũkũra marakũra koguo mĩaka ĩngĩ ĩgũka nĩ ngũnindi mbeca nyingĩ kũmanĩnjia aciari ciana ciakwa nĩ hĩndĩ ciraingĩra university koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwanjia gũsave o tene tondũ o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga rĩ hinya wa mwĩrĩ ũgathira na mahitaji magakorwo me maingĩ koguo family nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩanjĩrĩria right from the word go mũkaiguithanĩria no mũhaka gũkorwo na family savings na gwĩ kĩndũ twĩtaga emergency fund nĩ tũrĩ kahabiti ka kũhũrĩra andũ thimũ ũtukũ njikĩria ngiri 5 mwana nĩ arwara njikĩria ngiri 2 mũthee ngari nĩ nyitĩirwo kũna na tũtirĩ kĩndũ rĩmwe maũndũ ta maya nĩ matũmaga tũnyararwo na nĩgetha kweheria kĩnyararo kĩu rĩ ona ũngĩigaga ciringi 200 o wiki rĩ kuoka kaũndũ rĩ
ndũngĩaga kĩndũ. Ĩyo nĩyo reason imwe ratũma to encourage. Kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga to encourage families makorwo na kakiba mareigĩra kamũthithũ nĩ ũndũ wĩgiĩ wonjoria. Tondũ rĩu rĩ twĩragwo mbeca iria tũthũkũmaga gũkũ Nairobi ithiragĩra Nairobi. Rĩu njĩtĩkĩra ngũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tuta family nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na structure mũhũthagĩra nĩgetha gũtiga nĩ mwathomithia family mabatiĩ gũsave. Ĩhi nĩ ũndũ batiĩ magaikara thĩ makaiguithania atĩ ici thutha wa mũico wa mweri ici nĩcio mbeca iria tũrĩkorwo tũkĩya mũthuri na mũtumia. Ta family rĩ andũ mendagwo magaikara thĩ makaiguithanĩria mahũthĩro maitũ nĩmo maya, na cia gwĩkenia nĩcio ici, na cia thukuru tũkerana we no ũtigie 5,000 na ni no ndigie 2. Mũngĩenda gũsave differently no at least mũgakoragwo na emergency fund yo mũndũ rĩ nĩ wega. Mũngĩenda gũciĩkĩra hamwe rĩ nĩ wega. No family nĩ kwenda ĩgakoragwo ĩna kĩndũ I prefer ũndũ njĩtaga fellowship ya mbia. Nĩ kũrĩ fellowship ĩrĩa tũkoragwo nayo ya gũthoma Bible hamwe ta couples. Ona ga fellowship ka mbia nĩ karabatarania. Na ngwĩciria gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa bata mũno, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩhutia mamwe bata wa family gũkorwo magĩcokanĩrĩra na gũkorwo makĩiga mbeca hamwe rĩ. Bata ũyũ wa gũkorwo makĩiga mbeca nĩ ũndũ ũrĩkũ? Bata nĩ ta ũrĩa ngũgwetete hau kabere, he needs ciũkaga tũgĩkũra. Nĩ kũrĩ emergency kaũndũ goka ũtukũ mwana akarwara mũgakorwo ona ngari ndĩrĩ betũrũ, na nĩ kũrĩ wonjoria nĩ mwega mũno, mbeca icio no mũhũthĩre wonjoria, na nĩ kũrĩ hihi ta kũgũra asset ta kũgũra ta nyũmba. Koguo family ĩngĩmenyera gwĩka maũndũ hamwe rĩ in future maũndũ mao matikoragwo me maritũ. No kũngĩaga saving iyo na kwage union iyo ya family na mbeca rĩ no ĩgwĩ kũndũ hihi athuri matiaragia maũndũ ma mbeca na atumia, na nĩ kũrĩ kũndũ hihi mũtumia akĩhikerirwo arume no arĩ amwe wĩhithagĩre twaku. Tondũ tũu tũkoretwo natuo nĩtuo tũthũkĩtie families mũno, na ngeragia ngĩmarĩria ngamera kĩrĩa kĩrathũkia family citũ rĩ nĩ maũndũ external ti maitũ tũrĩ ũguo mũthuri na mũtumia, nĩ maũndũ ma kuma na nja. No mĩciĩ ĩngĩikara hamwe rĩ na mecirie ũhoro wa money management marĩ erĩ mũthuri na mũtumia rĩ ũrĩa mekũmenyerera mbeca ciao rĩ ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Nĩ wega ona tũgathiĩ na mbere tũkĩrora ciũria cia mwĩroreri nĩgetha agathiĩ na mbere gũtũcokeria. Wangari kuma Naikuru rori atĩrĩrĩ, niĩ ndĩhagwo kamũcara ka 10,000 na ndageria gũkorwo ngĩkagayania gatiganaga, ona ni no ngũiga kĩndũ. Wangari no ngwĩre atĩrĩrĩ ũrore mabataro maku, na mabataro maku rĩ ũrore kĩndũ twĩtaga need, mabataro ile ya lazima atĩ no mũhaka mũrĩe na mũkome na ciana ciĩkĩre nguo na wĩige cia ndawa. Ũnyihanyihie mabataro macio na makĩria mũno rĩ okorwo nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo rĩ etha kaũndũ kangĩ ka wonjoria. Kaũndũ ka wonjoria njokete kwĩra atumia nĩ tũgũcoka maũndũ metagwo crocheting na knitting. Ũcio nĩ wonjoria ũngĩruta hwaĩ-inĩ, ona ũgĩthiĩ na ngari no ũthiĩ ũgĩtumaga burana, tondũ nĩ kũrĩ ireheo na tũrekĩrwo nguo cia China. Nĩguo kau nĩ kaũndũ mũndũ angĩka gekũmũhe income. Wona gacĩra kangĩ ga gũkũrehera mbeca rĩ ndũtukanie twĩrĩ wone ũrĩa hokaga wega biũ. Na ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ mwega. Mũreke tũre kĩũria kĩngĩ kuma mwena Maina kumena wa Nyahururu akũria itanya rĩakwa nĩ gũkorwo ngĩiga biacara. Hihi batiĩ gũkorwo ngĩhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ nĩgetha nyone itanya rĩakwa nĩ rĩakinyanĩra? Okay. Maina kuma Nyahururu no wangenia na gũkorwo ũkĩenda kũiga biacara itanya rĩu na gĩthũngũ nĩrĩo twĩtaga saving goal. Koguo rĩ ũkũrora biacara ĩyo total cost yothe kinya kũgũra stock na harĩ ũkombora ĩngĩ cost mbeca cigana, ũcoke ũgayanie cost iyo na mĩeri ta ona 12 rĩngĩ wahota kuona nĩ 4,400 okorwo nĩ ũkũhota kũiga ũige, okorwo nĩ 3 kĩrĩa ũkũhota ũige, na biacara ũkĩanjia rĩ ndũkanjie nene, wanjie kũringana na ũhoti waku. No wendie chips no ambie kwendia matumbĩ. Rĩu kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkorwo ngĩkũria rĩ wĩta mũtaaramu rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩona tũkĩhũthĩra mbeca matabatiĩ? Tondũ kwĩna andũ aingĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ makĩingĩ thĩinĩ wa maũndũ, hena tũndũ ũkoretwo ũkĩona ũcio nĩ ahũthĩra mbeca haha nĩ ahũthĩra mbeca na itikũbatara. Nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gwĩthemana namo thĩinĩ wa ũhũthĩri-inĩ wa mbeca? Mwana ngũgĩ maũndũ nĩ maingĩ twĩkaga. Ta rĩu nĩ twamenyeririe ciana ta ithuĩ aciari a taũni nĩ twamenyeririe ciana indo ciĩtagwo snack. Atĩ ũkĩingĩra hwaĩ-inĩ no mũhaka ũingĩre ũkuĩte karatathi kaihũire indo
hau ukona no wahuthira ciringi ta 50 o muthenya na rimwe ta igana o muthenya no kona kinya ni twamenyeririe ciana no umune ngiri tondu ni ahinga thukuru akagure kirie kwenda so kiria turaga ni kindu gitagwo mutaratara wa kuhuthira mbeca planning for the money kubangira mbeca iria wina cio no ni wega ku entertain ciana ni wega kumonereria kumakenia no kimakenia ri utaririre kuringana na uhoti waku maundu ungi naguo ukoragwo ringi kuria tucemanagia hwaini ni gukinoga kwihe ngatho gicokeria ngatho rumba guko twagicokirie guoko o muthenya ona ngiri ndingiigana na ni kuria andu mathiaga o muthenya ucio ni undu ungitena ucoketie bururi witu na thutha guku tuthiaga gwicokeria ngatho hau andu ni mahuthagira mbia uru na ithu atumia na ithuiri guo ndungituhota na tundu tuingi twega atumia mendete ukona tukigeria maundu macio gukachapu no ria turona gugikwo ri ni turahuthira mbia uru second 30 utwire bata wa gusave thiini wa biashara bata wa gusave thiini wa biashara ni biashara yaku ri no wone ogwati ta kuhirwo na nigetha ucokie biashara ugikarihwo ni insurance ni kunidi mbeca icio bata ungi wa gusave thiini wa biashara ri no wende kuongerera stoko na ni wega na no uhuthire mbeca icio we wita mu biashara ri ni ukinyaga handu karwara ukaremwo ni guthie wira na no uhuthire mbeca icio iguteithie ninge bata ungi ri ciana no iraneneha ni kwenda kuiga kamuthithu nigetha o uria marathi magithomaga ri ndukahinyagiririe biashara yaku muthithu ucio no uhuthire guthomithia ciana ni wega muno ni njui tutinahota gukorwo tukirikarike ni tugita hindi ingi ndio kana turigwita ukiothomithagiria ha TV nigetha andu makorwo makimenya uhoro wigie gusave no ni kwenda kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho na wethe kuria mwirori angikuona ona ningi ukiugaga ciugo ciringane na uhoro wigie kuiga muthithu o toria ngumwirite ritwa riakwa ni Triza Wanjiru Gacau na ni God consultant na organization itagwo Real Fountain Consultancy wira uria njikiriire kio muno ni gukorwo ngithomithia andu horo wa kumanage mbeca na ni ndutite wira na bengi na ngono uria andu magiikaga ni igikire ya mbeca na no nyende gukorwo ngimuthomithia kaingi ungienda kunyona no uhurire thimu 0724 360 876 360 na ni ndi wabici yakwa Githurai 45 kundu gwitagwo Fountain Youth Initiative na kundu ku unginyenda no ungore. Thank you so much. Ni wega muno tondu wa gwitikona mahinda na uka gutwariria mugiko igire ati kumatha ti hinya ni kuramata kiria kioneku na nikio turathi na mbere ko tugiteithiririo uria tungithi na mbere ko tukiramata kiria kioneku na ni ngwiri ndi kinya handu ngoro gikunia cia zirithite na mbere ko cikiongerera ithite na mbere ko cikihotoma ona ningi turore ciringirira ngurikana iri ingi kahinda ni wagaka. Tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu ruthite na mbere gutwana hamwe na ithwi undu wothe uri na kiambiria ndwaga kirikiriro ni wega gutige na thimo ya muthenya umuthi yugaga ati ukuru uriaga unini iyo ni njira imwe ya kuga atiri hindi no wina hinya wa kuruta wira urute wira nakio o kigaga muthitho waku ni tondu he hindi utagakorwo wina hinya na hindi utagakorwo wina hinya kiria wigite wi mwithi nikio gakorwo kihuthira ni gukorwo ati ukuru uriaga unini handu-ini handu rothe matuma muthenya umuthi utuike wa kugacira producer wa program ino gwitwo Muchai tukuga atia thie na wega tigwo na wega itigiragia andu makonana ni njitagwo Ngugo wa Karanja mumbui wa mbari ya marigo urorima gukumia.